Nidakugwata ogeni muthikireria wakwa na ni ngatho ni gutucerera guku gwa Kikuyu Central 360 News na gukorwo ukionera video shitu. Njeri wa Muigai uria ni mutumia wa mbere wa Muigai wa Njoroge na uria uikaine muno na kurehe cama wa muturire channel ine yake ya YouTube. Riu ni amenyithirie andu ati akoretwo emurwaru kwa ihinda kuma June mwaka wa 2022 haria akorirwo agithumburwo ni mwiri muno na ona gutuika ndanahota gutariria makiria undu uria utumite akorwo atekuoneka muno online for a while. Na Njeri wa Muigai augire ati ni akorirwo agithie theater ni undu wa thina ucio na gwikwo operation na kwa ihinda riri akoretwo agithie na mbere na kuhona. Na ni amenyithirie fans ake kwa ihinda riri ati murata wake Anita ni arikoragwo akimuteithiriria kurehe ibidi ciake cia chama wa muturire na kuria fans ake mathie na mbere na kumuhe support. Na andu aingi ni meyumiririe muno na kuonia Njeri wa Muigai support na kumuish quick recovery ona ndumiriri nyingi cia encouragement. And as we wish her quick recovery, ngagucokeria ngatho ni kuyonera video citu. Kindly subscribe, like and share.